twakoragwo nake Coro oigaga atĩrĩrĩ, bũrũri wothe ũkirĩte ki tũkĩrekereria. Inoro hwainĩ nĩigana mendete Joy wa Macharia? Nĩmũmwendete? Nĩmwendete ũini wake? Nĩmwetĩkia ũini wake to wa Coro FM? Ndambĩrĩirie kũmemerekia gwa Coro. Nĩigana mathikagĩrĩria rĩu gũkirĩte ki mohoro marekererio? Nĩigana meroragĩra njera-inĩ citũ? Wathire ku? Haya, kuma waima kwanyu aciari aku mena kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania, wathire ku? Nĩmwendete wathe ti kwĩremwo? Nĩigana mendete Simon? Asanteni sana, twakena mũno nĩ gũka gũkũ ona nĩ kũnyitĩrĩra Joy wa Macharia na makĩria ya mothe. Aya, makĩria ya mothe niĩ ndĩ mwarimũ haha NIBS Technical College na ndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ Madam Liz Wanyeke. Nĩmwageithĩka? Na makĩria ya mothe nĩ niĩ brand ambassador wa kambuni ya kwendia manyũmba ĩtagwo Digro Squared Investment. Nĩmwageithĩka? Na rĩu Digro Squared Investment nĩ tũkũnengera kĩheo gitũ Joy wa Macharia. Githĩ tiguo? Nĩmũkenaga tũgĩthiĩ kũrora andũ aitũ arĩa me njera? Muohithagia andũ nĩ ũndũ wa kĩ? Muohithagia andũ nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩmũkenaga tũgĩthiĩ kũrora andũ aitũ arĩa me njera? Nĩigana makenagio nĩ njera-inĩ citũ? Nderwo ndĩmũgeithie nĩ Sammy Boy. Nĩmwageithĩka? Asanteni sana. Njĩtagwo Simon Kibe na nĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Thank you. Na nĩngũnengera kĩheo gitũ Joy wa Macharia na raina wega, na angĩkorwo nĩ mũkwenda gwĩtĩkia, Joy wa Macharia will be the next most popular secular female musician. Asanteni sana. Wapi nuri ya Simon Kibe? Timu ya